kore kitu imuthenya wa umuthiri Woi gai, runa menya masuja de kore ini magitagwo ma perform. Yes. Mundu itagwo ndeke. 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 Ndamoi. Ndamoi sana mo ikaba. Seriously. Ule wina kaunduke. Haru umuthiri. Ake nugame. No illustration. Muthi anene makenete muno. We! Ndeke, yuritie kiongo. Yuria kiongo taku maita 10. Ndeke arero atire ni Kenya. We yuria pio. Yes. Umenye sadira aruta wira. Forodi wa Ngai. Handu ungihiuria mutu uguo. Ayuria pio. Yeah. Maita 10 na ero we yuria pio no lakini ujue sha haifanyi ni haitakusimamia ndamya nikigato ma Kenya mamwire uguo. Tondu no hiuria mutu uguo. Ugieta binding no nakawaya. Umenya riu yes, gathire pio. Kana kigonyoke. Kana tukanie mai na hakiri. No ndeke ainaga uguo. Ndo wamona akire na guko njure na muthuri mani Ngai. Nilikuwa ndiramuonete ng'enda-ini akihiuria kauthuta kau. No warangitura ndio muthi andu maruga tutigukoma muthi. Unajua ndeke wetagwo ndeke kana etagwo ndu. I think I'm right. Ti wogora etagwo ndeke. Ndeke. Kona na kindu gitagwo controversy nyingi muno all the time. Ndio muthi na nio mauma haria ground. Mauma ini ingi no riu ni ama outside there. Ira ni no nginya hinda ria koria nginya ria gusaini. No nginya turendi. Ayuria kiu kiongo ucio muthuri ona ni ndagua ndeka ici igire ndaigua mutwe wakwa ta weka ndeke na you slowly sisi wote tunaenda mbinguni jamani na you bioria bio umenya Sunday luta wela na you yendi uthamira kuvioria na umenyera kengwira ngithigo uthiugo nyoke tutigwe karambe niwe menyana ndeke Shesheni hakuhe nawe.